Akiaria kanitha-ini wa Gathoreki wa Kangari kaunti-ini ya Murang'a, Muthikabu James Wainaina augite gicunji kia 73 gia gatiba ya bururi kiugaga mundu urenda utongoria no mwaka akorwo na ugi o hamwe na mithiire miega, na koguo muteti o wothe wina kioneki gitaratwarana na mawatho ma bururi ndagirire kuheo mweke wa kurugama. Constitution itu ni yugite ati mundu uri okwenda kurugama thiini wa giti kia utongoria thiini wa bururi akorwo ena mithiire miega na mierekera miega na muturire wake ukorwo wi mwagiriru. Kuringana na Wainaina ni kiha kuona muraniri giturwa gia president akiheana kioneki gia gwitikiria urimi wa bangi ona thengia ya ukorwo ruhonge rwa kurana na dawa cia kurevia ni rugathikite watho wa kuregana na uhoro uyu kuria miario ino inyititwo mbaru ni Muthikabu wa Nyandarua Joseph Batia. Ni tui uria bangi ikaga mundu itumaga mundu age kuona ati undu muru areka ni muru na gutiri undu atangika kugera ngero nginya kuragana. Nikyo tutangienda na gwitikiria na tutangienda gwitikiria mundu athurwo thiini wa giti kinene uguo thiini wa bururi witu atuke president. Mundu arania akianagirira uria gututeithia tuhande bangi ati tuhande bangi eka magana nene na tuhota guteithika na bururi bangi ya kuthũkia ciana ciothe ya kugiria mathome ya kumatua mboga ati nitucoke tuhande Kenya. Batia uria warite hindi igongona ria mitha kanitha-ini wa Gathoreki wa St Peters gicigo-ini gia Kibibiri ni oritie a Kenya mahoere bururi niguo gwithema na ngahia iria kaingi ciumagira mbere na thutha wa githurano. Tuhoere bururi witu na mundu wothe ureciria uru uria bururi witu riu ni ihinda riega ria gwiciria maundu maria mega thiini wa bururi witu. Ona hindi oguthie guthurana tuathura mundu ati tondu kurerwo kurathi thura mundu tondu uramenya ni agwika maundu maria mega. Nake Muthikabu munene wa kanitha wa Anglican Diocese ya Embu David Muriithi ni amenereirie njatukano iria ikoretwo ikiyumiria gatagati ga President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto, akiugariria a Kenya mamathuraga mari na mwihoko ati ni makurutithania wira hamwe niguo guteithiriria bururi edete mature macokanagiria miario. Tungenda kuvoya aria othe mai thiini wa utongoria maririkanage ati andu aria mai thiini wa Kenya riria mamava opportunity ya gutongoria ni matongoria na matongoria mai kindu kimwe. Divisions itu tutethagia division niko itumaga bururi wikara nai no mavoya metu tungivoya ngwataniro gatagati kandu wothe aria mwathani ametite niketha matuike ya gutongoria. Athikabu aya ni mathiete na mbere kuhunjia ndumiriri cia thayu niguo gutigira gutire ngahia igukorwo ikiyumiria na makiri ihinda-ini riri githurano kinene gitigarite thiku 36 tu. Ngiribotera Inooro TV, njetagwo Kate Muthoni.